Tondo atora mekera ine abara ningari iri kuetagirira wale miro nego thithu kumawe nandukiri kionjori mugima wale miro nego thithu kumawe nandukiri kionjori mugima Kimodo wa Manchester wale miro nego thithu kumawe nandukiri kionjori mugima tondo atura mekera ine abara ningari iri kuetagirira wale miro nego thithu kumawe nandukiri kionjori mugima Tago Elije Kanyoni ke akagera nyumba na kanua na gatiri na kyo gatakiu giaku no yori na moko na maguru diti kweno no tindage okihoya na yori na moko na maguru diti kweno no tindage okihoya Tindindiko ne tindiko tindiko Waturoho yanga kera ikoe murio nandukiri kionjori mugima kagiro ngaigwo kenjeti atani anjirio kanjira kana ni mokomangure kagiro ngaigwo kenjeti atani anjirio kanjira kana ni mokomatweku hau akera iko sogara Waturoho yanga kera ikoe murio watwake gutoka guno nikinjira kagiro ngaigwo kenjeti atani anjirio kanjira kana ni mokomagure kagiro ngaigwo kenjeti atani anjirio kanjira kana ni mokomatweku kera iko nikyo tarenda kuhoyo riu Ngai kiang'ori kwenda Kanyoni ke akagera nyumba na kanua na gatiri na kyo gatakiu giaku no yori na moko na maguru diti kweno no tindage okihoya no yori na moko na maguru diti kweno no tindage wagane dite koi no yori na moko na maguru Kanyoni ke akagera nyumba na kanua na gatiri na kyo gatakiu giaku no yori na moko na maguru dite kono tindage okihoya diti kweno no tindage okihoya Oya ta dide kontindiko ne dide ko dagitari dite kweno good kari mak George ureta one baba cha Wahinya uembesa Kekera ngithie siedha Gisoka ngoro na mbesa Engisoka ngoro na mbesa Besa Jokera gakori orio tene imagine Kama guthie gwetha mbesa Kationa ringi ngasiaga Ino ndinginoga gwetha mbesa Eno ndinginoga gwetha mbesa Ngai ndahoya mbesa Mwathani Ngai wahe ngumo oe mbesa Ngĩkĩra ngĩthiĩ gũcietha Oma Ngĩcoka ngoro na mbesa Ngĩcoka ngoro na mbesa
Andothe medhago mbesa Atangathi medhago mbesa Macharia Ngai Ahutia medhago mbesa Pastor Ng'ang'a Nyinaga ningetha mbesa Nyinaga ningetha mbesa Ngai nenda hoya mbesa Mwathani na otigwe Wahe hinya oe mbesa Engiokera ngithie gucietha Ngicoka ngoro na mbesa Mwathani ya mbesa Ngicoka ngoro na mbesa Mwena wa Facebook Live tuko Inoro FM, mwena wa YouTube na Inoro TV, mwena wa TikTok na Inoro TV. Andothe medhago mbesa Watu wote Andothe medhago mbesa Ahunjia medhago mbesa Pastor Ng'ang'a Mikora yethaga mbesa Maraya medhago mbesa Nyinaga ningetha mbesa Ngai nenda hoya mbesa Wahe hinya oe mbesa Ngiokera ngithie gucietha Ngicoka ngoro na mbesa Ate Ngicoka ngoro na mbesa Gideon Ijana gyoshana kuona sana ya mchokona wa Nduthuri Yethua kaina waka Macharia Mwana baba makoboki takuona sana Kiroko tene Kama guthie gwetha mbesa Ngaciona rĩngĩ ngaciaga Ĩno ndingĩnoga gwetha mbesa Niĩ ndingĩnoga gwetha mbesa Andũ othe methaga mbesa Ahunjia methaga mbesa Maraya methaga mbesa Ndingĩnoga gwetha mbesa Ndingĩnoga gwetha mbesa Sansiti wa Matara na kuona sana Raisi wito Urio Kamandora Ambassador Isaac Ngige na kuona sana Ure Kenyaite Karioki Musubi Degwa wagetoka ni aje Cha Goro wawaja Nduĩte ngombo ya wendoyo Timondo uragano hũrire Message ndatũma ndonaga Ongĩhenagia no twendaine Message ninaga thikũinya Wacokio kauga ũrarĩ busy Na nongonaga tikitokoinĩ ũkĩina mũgithi wa Macharia Na nongonaga tikitokoinĩ ũgĩka challenge cia Waithaka Kuona wendoyo witũ thire Wendoyo wa kwĩhithanĩra Nĩngũigua ruo no nĩngũmenyera tuonanage mũgithi Nĩngũigua ruo nĩngũmenyera tuonanagire mĩgithi Yatago Elije Tuna Wendo wa kũraya nĩ mũru Ũyũ nĩũtuĩkĩte kĩriga Kaĩ gwathire atĩa wathiĩ wĩra Kaĩ wonire irĩkũ igĩkĩra Kwaranagĩria na mathaa Magũka gũcera nduonaga Kaĩ marĩ ũturi nwakire na ngĩharaganĩrio gĩtama Kaĩ marĩ ũturi mokire na ngĩharaganĩrio Wewe Kuona wendo ũyũ witũ Kuona wendo ũyũ witũ Inauma Lakini itabidi nizoe Nĩũnduĩte ngombo ya wendo Timondo ũragano hũrire Message ndatũma nduonaga Ongĩhenagia Message ninaga thikũinya Wacokio kauga ũrarĩ busy Na nongonaga tikitokoinĩ ũkĩina mũgithi wa Waithaka Na nongonaga tikitokoinĩ ũgĩka mũgithi wa Elije Kuona wendo ũyũ witũ thire Wendo ũyũ wa kwĩhithanĩra Nĩngũigua ruo no nĩngũmenyera tuonanage Inaguza mpaka roho Nĩngũigua ruo no nĩngũmenyera tuonanage mũgithi Wokera Morage Machimra na kuona sana Jane Wanjiko wa Sun City Lilian Bacha na kuona sana Bazenga
ninguhete ihinda wicirie mieri itatu riu ni mithiru ndingenda gugakia unjurie kaito-ini twatiganire reke ndibange itanakura wibange utanagia migutha koro kwandikitwo ri wakwa no turionanira umihango-ini koro kwandikitwo ri wakwa no turionanira kuona wenda yo witu thire wenda yo wakwihithanira ndikuigua ruo no ningumenyera tuonanage ndikuigua ruo ningumenyera tuonanagire Sana Wakudu nakuona sana, Paul Gazi wake Rigiti nakuona sana, Jackie Mwambo nakuona sana, Mike Mugera, how are you doing? Salimika sana Nancy Tagotia ni ngwitage muiretu mwega wa Gikuyu nyararita weta njokeria nguria witagwo atia ngitage witagwo atia ni ngwitage koro njariria nongene na ndakugeithia unjoke koro wathekia inotheke ngoro yakwa icanjamuke witagwo atia ni ngwitage Neire harai ukiingira ugikinyokia tambarathi ndono thaka waku ndamaka ndaigua taingigwa thitaiga nguria witagwo atia ngwitage witagwo atia ndie ngwitage koro njariria nongene na ndakugeithia ungeithike ngoro wathekia inotheke ngoro yakwa icanjamuke witagwo atia karo Koneire harai ukiingeria kinyokia tambarathi ndono thaka waku ndamaka ndaigua taingigwa thitaiga nguria witagwo atia ngwitage witagwo atia ni ngwitage koro njariria nongene na ndakugeithia ungeithike ngoro wathekia inotheke ngoro yakwa icanjamuke witagwo atia ni ngwitage Facebook Live mukona mwana wa Inoro FM, YouTube tuko Inoro TV, TikTok ni Inoro TV. Good morning ni maheni, good evening. Rikana besa siaran besa maisa nendra ko negeria baby number ni 525241 account Edia no miana ndukaregeria hau ukoina tare hindi tuonana kenyona kenya cianagira ndandari ne thengio na nikungiereria maedia no miana ndukaregeria hau ukoina tare hindi tuonana kenyona kenya cianagira ndandari ne thengio na nikungiereria ndaguthaithite muno tige kundekia ndari oini wakwa nikiheo munyaka wakwa tungaga mundu riri ndariye negereria keria ku baby shwa maedia no miana ndukaregeria hau ngukoinia tari hindi tuonana kenyona kenya cianagira ndandariye ne thengio na nikungiriria ndaguthaithite muno tige kundekia ndariye oini wakwa nikiheo munyaka wakwa tungaga mundu riri ndariye keria gigia kukanikeria ninyendete kuina muno ndekutunie nyine na witetonia ngunyire gita thomengure ndege ndiganira ndie mururi utaigwikite kuna ndaguthaithite muno tige kundekia ndariye oini wakwa nikiheo munyaka wakwa tungaga mundu riri ndariye wewe Kaithe no etakirimo agondiso wanjugu na nduke undaririe maitho makwa mena njereri kanoria nirusi muiritu ndirendete muno nginya ngaraciria ni woria kiara-ini mundu ndirendaga kuhikia niaragurukie mundu ndirendaga kuhikia niaragurukie Ndunyitirire ngoigua thiurura kangunga ukandicundirinya wanjita maiperi Ndunyitirire ngoigua thiurura kangunga ukandicundirinya ndagwita ruce maita meri anjikiria maboga
arata hasi wenjage kiraga mukebe na kari kakwenya mundu ndirenda gakoikia ni aragurukia mundu ndirenda gakoikia ni aragurukia Ruse ndirete kia tewe ndura nyitania ona werethero Meri itatu iroka turari tukio ikiruse Jokena mete ngwikire muthenya ucio njugage nindakuhikirie Mundu ndirenda gakuhikia ni aragurukire Mundu ndirenda gakuhikia ni aragurukire Imagine uthiete kuhikia mundu akaga Ngai no nyende uteke mubango waku Guthinyire tucokano na nyambura Iwe ndi waku wa kunyona ngisaya We wombire thi nyumbira wendo ringi Ngai no nyende uteke mubango waku Guthinyire tucokano na nyambura Iwe ndi waku wa kunyona ngisaya We wombire thi nyumbira wendo ringi Wokera Wandigire ni ndaringero ni arata Yamenyaga nisiakwa makuweaga Wamenire unyonago anakiara Koro wamenya ngoma iria wanjikirire Ule mwana wa Inoro TV ni mwana wa YouTube ni mwana wa TikTok ni Inoro TV Nikelia ngoma joy Nikelia ngoma ndekirirwe Kamithiga kukaria ngatoire gwakwa ndikanungagira o tukoitana koma niguo ngirota ngarota turi nawe bugecia wendo ni mane wangurukirie Tusome comment nisome comment Kamithiga kukaria ngatoire gwakwa Kamithiga kukaria ngatoire gwakwa ndikanungagira o tukoitana koma niguo ngirota ngarota turi nawe Bugecia wendo ni mane wangurukirie Ndikogoroka gwa gia thiuku Tune Hare kambai kandaga suririe gwakwa Kuria ngomaga ngona ta turi nawe Ndikeumbaga ngaigua ni akanyitite Ngai manjini tari wendera thiru Cio riu ni nginya maundu ma utaimono icio netruke Ndeciretie mbebi no njoke nguone Ngioya mugithi njerekeire ya Mombasa Ndakuriro kiuga njukire Voi Ni wonire ongi no keiganira Mombasa Wacha tuangalie comment zenu Nindihareirie mbebi gukurekera Maria ndaneka orona nie unjoere Tiga kunjira ni wonire mukwendi Ndangiyuria wendo ria ndakuheaga Meribiano na kuona sana Saimo Mosha inakuona sana Erasto Ngatia Baba Edu na kuona sana Nindeciretie mbebi no njoke nguone Ngioya mugithi njerekeire ya Mombasa Ndakuhuriro kiuga njukire Voi Ni wonire ongi no keiganira Mombasa Tene sana Mombasa tiroraya niki kiega wonire Giki utangiona gwitu gigituma undige Imai maingi mairia mbuti kana meri Imai komona thibi tandu waereraini Wokera Twende sasa Bebi no nyende Uguitha withie kimburi Uthikiririe umenye ndiri njangiri Uguo maugite tuhuthia tutwa wendo Riu turi akuru riu tutitoirie wana Wokera Grace kama unakuona sana Willy Mwas nakuona sana David Ongle Pesa David nakuona sana Uretako Mwanda Bobo Makobo kina kuona Wokera Kuoneka Evelyn Niache Tiga kuhituka Utangeithĩtie ndũgamĩte niwe ngwetereire Nĩgũthiĩ ngũthiaga ndarĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani Nĩgũthiĩ ngũthiaga ndarĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani Wokera Tiga kũndora ũru Kuereria switi Ngwire ciugo igĩrĩ ndũire ngũrĩragĩra Kuonete maingĩ Ũgĩthiĩ nduka-inĩ Naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na cira
nikuonete maingi ugethia nduka-ini naguo mwiri wakwa ugatigwo na thina tiga kundora uru kuwereria switi ngwire ciugo igiri nduire nguriragira waruga maraya kuwereria switi ngwire ciugo igiri nduire nguriragira waruga maraya reke tugeithanie tondu cia mburi-ini yake icindano ngoigeire waruga maraya uka tugeithanie tondu cia mburi-ini yake icindano ngoigeire okere etagwo Elije ndagĩtarĩ ndutige kũinama ndũrore na gũkũ nĩ niĩ ndĩrakwarĩria tiga kũmunya nyeki tiga kwĩyunanga ndũrore na gũkũ nĩ gũkũma rĩu wone ũrĩa thiginire nĩ ndĩratondoira George Mwangi wa Rahisi Traders nakuona sana Julia Wotha nakuona sana ndutige kũinama ndũrore na gũkũ nĩ ũrĩa thiginire nĩ ndĩratondoira tiga kwĩyunanga ndũrore na gũkũ nĩ ũrĩa thiginire nĩ ndĩratondoira etagwo mapenzi maneno yori wake mena nakuona sana Grace kama wewe mwana wa Dubai nakuona sana aniko inyumborera kĩrĩa wendaga tondu karĩtika ngoro gakĩono mwene ndũkamenere ũkĩa tondu gũtirĩ ũtetha na ningĩ wendo nĩ wendo ndũrĩ kwangĩa kana itonga Kadash Mongai nakuona sana salimika sana na usalimia wanakatiriri wote aniko inyumborera kĩrĩa wendaga tondu karĩtika ngoro gakiunago no mwene ndũkamenere ũkĩa tondu gũtirĩ ũtetha na ningĩ wendo nĩ wendo ndũrĩ kwangĩa kana itonga kama utaiga nakuona sana Chege Wanjoki nakuona sana Suzy Nje Maina watu bros Monde wa Kayole ni aje Uciaro arĩ mũciare na tikĩgathĩ mĩtugo mĩega ya ũgima na ningĩ kwaria wega itakiugo gĩkĩ ngũhe na ndũkere mũndũ menya gũkanorĩra thĩ ta mĩrĩo yangĩ akui Agaithie buragia ndũraga ngwĩraga ũkũrũ ũrĩago nini kũrĩ mũthenya ũkahutio we njoĩ na ndũigue thithi tondũ riri ũcio ũrĩ naguo noguo cũmbu arĩ naguo tondũ riri ũcio ũrĩ naguo noguo cũmbu arĩ naguo na wakũra nĩ wakũra na atirĩ ndaririkana atĩrĩrĩ akĩmona gĩendaga sister yakwa gĩkĩraga sister yakwa akĩtũkaga mwĩrĩ we wĩtĩe biũ we cũcũ wanyu arĩ hau amatua akenja karima no rĩu aramatua makaragana ndũraga ngwĩraga ũkũrũ ũrĩago nini kũrĩ mũthenya ũkahutio mũnyendi na ndũigue thithi tondũ riri ũcio arĩ naguo cũguo arĩ naguo na wakũra nĩ wakũra na atirĩ hapirĩ niona ndakũra mudi no ũrĩa ianda sana kugĩra hawa nyina ndũgakunywo nĩ mĩkunjo na ningĩ ona ya gũkunya nĩ tũkuoneria mbere no citacia tarima menya nĩtũgũcirĩra mbere njoero kĩndũ njiĩte wokera nyina kunga kahora ngui cianyu itigakũge gũkauga nĩ cinjũĩ ngoma nĩ mũthogondania nyita wega ũnũmbie wega were misega-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ Wasu on time nakuona sana Jaramogi Komba nakuona sana Edward nakuona sana Kumakeno nakuona sana Tata Beretta nĩ maingĩ moru ndanona ndĩthũgũrĩra wendo ũyũ na mũgũnda wagĩirio mĩnoga nĩriganagĩra gũkunya ngo nĩ mĩkunya tandora mwĩrĩ ana tandũire ndũaga na pusi aĩmini kanyagu ati mimi leo nakaa buragia mtu wa kamera hebu niangalie nakaa buragia
Tumamothiera rĩho thiũkũ ya njamuri gũbanyoka mũrĩu akiuga nĩegũtha kondũ maigoya-inĩ ngwetereire baba wanyu athugumĩire takũmenyana ndiari moto moto tena sana. Tumamothiera rĩho thiũkũ ya njamuri gũbanyoka mũrĩu akiuga nĩegũtha ndĩmũigoya-inĩ ngwetereire baba wanyu athugumĩire takũmenyana ndiari Ikemora bara amake arĩ ũko chunga sana. Twakinya mũciĩ tũgũtũma Kamau Rasa twakinya mũciĩ tũgũtũma Iga ndagĩtarĩ twanyitarĩtaya ndiwa ikiwa mabebe-inĩ matũmire Joy witũ akaikĩra ng'ombe arĩ na maũkĩ moto. Nicholas kama unakuona sana, Mary Melissa nakuona sana, Devi wa Timboro, how are you doing? Philip kama wazima man. Kinyamusie togo tuma masaria ndagĩtarĩ twanyitarĩtaya ndiwa ikiwa mabebe-inĩ Atumire Aruma baba Taroni witũ akaikĩra Njoroge arĩ na maũkĩ moto. Amenya baba itu arĩ ndagĩtarĩ amwĩta pastor andũ othe okani wekena gekena ũnĩkia mwana ndigo yakĩgĩa mũka ndire baba ndire maitũ nĩ arata manjiarĩra na magĩkua ibu arata gĩtigo na cũcũ witũ ĩ wakunga cũcũ ndera na thĩna niĩ nginya ndaigana wĩra wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩana kĩ Ngai baba ũteithie ndico ũteithie cũcũ wakunga kunga cũcũ ĩ wakunga wĩra wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩana kĩ etagwo Elije mũirĩtu ũyũ mũirĩtu ũyũ Furagia mũirĩtu ũyũ uga baba nĩwe ndĩrenda ũtuĩke mũtumia wakwa ũitĩkara ũrĩage gita swanyita nĩ harĩ ũkamũruta cũcarũmwo nĩ thura ũkamũruta ingĩmũrutania niĩ ndona ciringi mwetũkagayana Ngai baba ũteithie ndico ũteithie cũcũ wakunga wakunga cũcũ wakunga wĩra wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩana kĩ omenye cũcũ wanyu waga kũhe mbeca cũcũ wanyitwo nĩ thuya karega kũmũruta agakaya nĩ ruo mũirĩtu ũyũ Furagia mũirĩtu ũyũ nĩguo ambuge Yo mũcuba ũririkana mũciari ndiagũciarire Yuondo kana nyito ĩha nĩ kĩrumio kĩrumi kĩa rĩmwe agakĩrĩte kĩarĩ irima Ngai baba ũteithie ndico ũteithie cũcũ wakunga akunga cũcũ wakunga wĩra wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩana kĩ Okera Mwana wa TikTok na Inoro TV, mwana wa YouTube na Inoro TV. Good morning, good evening. Figira kule mwana wa TikTok, mwana wa Inoro TV. Mũbea kuma nako ũrĩa watũnyitithanirie nĩguo kĩatũtigithanie mbete no nĩ ĩnogetie kĩara we mama mbete no nĩ ĩnogetie kĩara Okera ĩkamba gũcemania na nduba ĩyo andũ a gũcemania na kĩrimũ na gĩtira menya nĩ kĩrimũ wenjoĩ na gĩtira menya wĩkĩ Waisraeli na kuona sana mretago Ian Maina wa Dumbe na kuona sana Evangelist Haron Mogore sone modhujia Nikaba gũcemania na nduba ĩyo andũ a gũcemania na kĩrimũ na gĩtira menya nĩ kĩrimũ mwendwa na gĩtira menya nĩ kĩrimũ nĩo mĩara gwĩka kwamba njige Jesũ thĩ nyambe ngũtungatĩre na njuge nĩ ndaimono ndaũra ona Ngai ndenda rũtũrĩko mwendwa ona Ngai ndenda rũtũrĩko kwamba njige Jesũ thĩ nyambe ngũtungatĩre
Njire na juge nenda imono ndau Na neituga tare yugo Onanga inde ndaro turiko Mwendwa onanga inde ndaro turiko Yani maina na kuona sana Wahome Wagatanga na kuona sana Magi Waithira na kuona sana Manu Mbogwa na kuona sana Good evening Dishekoro ete tiengi ugane Wagira geitora rere Ritori uremura Nesiko ikerete sia murogi We mwendwa nesiko ikerete sia murogi Dingekoro ete tiengi ugane Wagira geitora rere Ritori uremura Nesiko ikerete sia murogi We mwendwa nesiko Evi Watimboro na kuona sana Modweta Gojo Sekarisi Wajuja Mato wange kuyu gatune na kuona sana. Good evening Rika Ndrako Negeria Besa Shiarembesha Maisha Tino wape bill number ya 52 Kimona mbura na nyonga no ringondu Okiuga ndokore airia ya nyoko ai wongira re monini Shokera rege Ekore onda na kimona mbura na nyonga no ringondu Okiuga ndokore airia ya nyoko ai wongira re monini Asiariro na mathina mbura inokera rona thina Waigana ndongiona ciari aku rugeni kuona ri mugima Te amuciari mbura wendo imira na iguru Muciari nĩ Ngai yaku yakerire kĩo kĩwonyitete Wilson Kirago na kuona sana Wilson, thank you Kamarwa Lucia Niache Risto Ngatia Jose Kadi Ekiora kiari kioro ekona mbura ikiuga ati nikio kiaringia Ekiora kiari kioro ekona mbura ikiuga ati nikio kiaringia Ekionje keruma muyuya kuiga ati ndiorambia kiraro Ogethie githomo ruraya mbura ndi mucamba ekiro Baba na maitũ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩũkainũkĩte Tea mũciari mbura wendo imira na igũrũ Mũciari nĩ Ngai yaku yakerire kĩo kĩwonyitete Wachario wa Iribo na kuona sana Timu yote ya leo family wacha nishughulike Ekiora kiari kioro ekona mbura ikiuga ati nikio kiaringia Kionje keruma muyuya kuiga ati ndiorambia kiraro Ogethie githomo ruraya mbura imucanga ekiro Joshua Masaria Baba na maitũ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩũkainũkĩte Tea mũciari mbura wendo imira na igũrũ Mũciari nĩ Ngai yaku yakerire kĩo kĩwonyitete Ririkana mwana wa Facebook na Inoro FM, kuna mwana wa YouTube na Inoro TV na mwana wa TikTok na Inoro TV na tuko live by the way. Dada kuingira comment. Ndira kwendete muno muno Nyanyingare moni kuria na konyua Ndageria gũthiĩ toro ndingĩona Na ndageria gũthiĩ wĩra ũkarema Wĩgiria maithori no tiga kũrĩra Oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ Ndagũthaitha korwo nĩũnyenda Switi cokia mwĩno nyũmba ndũkeite Aciari aku nĩ marega tũikanie Koguo nĩarega mũno tuĩke akwa Na ndarora nawe na gĩtũmi Nĩamũneka ũndũ tũiguithanĩirie Wĩgiria maithori no tige kũrĩra Oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ Ndagũthaitha korwo nĩũnyenda Switi cokia mwĩno nyũmba ndũkeite Na kuona sana Morin Shina, kuona sana Nindora
Ndira tumite aguri kwanyu muthie Togwara merire ndi nangiaria nao Mwendo ndendera tumeirwo endimeni Nero ingekono kou nikanyanga Wigiria maithori no tiga kurira Hoya Ngai muno na nyukonongi Ndaguthaitha korwo ni unyenda Sweetie cokia mwendo nyumba ndukeite Bendi wa Mogo na kuona sana Karonduta Samgash Suwanax na kuona Gracie Diga Kariuki wanje ni kama gikanyo ike Asiali aku ni marega tuikanie Toguo ni arega mwendo tuike akwa Nandara ndiro na ena gitomi Niamune paundo toiwithanirie Wigiria maithori no tiga kurira Hoya Ngai muno na nyukonongi Ndaguthaitha korwo ni unyenda Cokia mwendo nyumba ndukeite Isaac Grace na kuona sana mwana wa TikTok Inoro TV Queen Esther na kuona sana Waida kaka Smart na kuona sana Queen Esther na kuona sana mwana wa TikTok at Inoro TV Ina Inoro TV TikTok Kamwana kanini gathirange Nire mitugo miuru aramenerake Onenda kio kiremba niguo Amenye ndire ya mburi ya gukua Wigiria maithori no tiga kurira Hoya Ngai muno na nyukonongi Ndaguthaitha korwo ni unyenda Sweetie cokia mwendo nyumba ndikeite Joy cokia mwendo nyumba Ya ota Joy Dei tani uro wa mundu Akorio ndietagwo wa Macharia Kuririkana Wanjira uria twendanite Ira mwethanga mwaga thakame mwiri wa mekenda kurugama Nikionane mundu agithie kiaragiria njira-ini Nati kwenda ni thina angi ni ukuirwo angi ni koragwo na magerio maingi na kuona sana Wilson Kirago na kuona sana mundu wetagwo Dennis Unique na kuona sana Dennis Unique wewe Kore muthenya wagimia tuthiete gucera inake Mikinikia endo tume atwerekeire tugike oiki Tondu wendo witu twendanĩire cukuru tũgĩthoma Kũririkana mbeca cia gũbanga ikia kombete wĩra-inĩ Harĩ mũndagĩtarĩ na nĩ kwendia thuku wenda gũrĩti Harĩ mũndagĩtarĩ na nĩ kwendia thuku wenda gũrĩti Nĩtwakinyire Ibatana na tũkĩingĩra rũĩ tũthake Nakĩo kĩng'ang'i ĩgĩũka kĩrakaire mũno hĩndĩ kũu Gĩkĩgũtha mbũti twerĩ tũgĩike rũĩ twĩna mwendwa Gĩkĩgũtha mbũti twerĩ tũgĩike rũĩ Watu wa Facebook ni sawa Mwendo hĩkĩ inania ĩmũita mberi Akĩgeria kũngaĩra timona ndakũgũinda gũtigana Noguo ngiura maitho ndaririkana wanjĩra nda yakwa Wokera Paul Njoroge sawa Natasha ni sawa Diana Metugo how are you doing Wokera Gracie Kamau No sana Mwari wa muiru ni maminde mumaku Mwendo ekoroga njama miaka etangua Kanu mairu minjoru iria nitangigweta Akinjetaga thata atea mundurume We mwendo angikuhikia wari mwature matu Gĩgũtwara Kĩnyata mwendo gĩtumo matu Akĩandĩka mwarimũ mwendo agũthomithagia Tondũ arĩ kariko iria cia kahũa-inĩ We mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu One
twana ria twina kaũa-inĩ tũgethaga kaũa mwena mbura ĩkiura ona koriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarĩni. Okera. Ankonash na kuona sana, Dodiki mama na kuona sana, Monica Shuru na waona sana, Benson Kemani Priscilla Wamero nekere ukai, Junior Mwas na kuona sana, Benja Wanjui na kuona sana, Kadeno Juni Oine ya kwa gĩtĩ-inĩ gĩakuwe na koroni ndahitia ndari ũnjĩra Era tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndingĩenda na ũru waku kairĩtu kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro wa mbere ngwendeire kĩo gĩakuwe na ciĩko ciaku njega na wĩgĩtĩo hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie wonage wĩ gwakwa nyũmba niĩ ngakena kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia we na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro ona ndĩ mũgiĩ kĩũrĩ wakwa tondũ nĩ ũnyendete na niĩ ngakwenda ona ndĩ mũgiĩ kĩũrĩ wakwa tondũ nĩ ũnyendete na niĩ ngakwenda waĩtĩria ndakwĩra ũkaiga cori mũciĩ ũyũ witũ ũtũre na mĩthingi nĩguo wendo ũyũ witũre na mĩthingi kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ngene ndaimĩra kĩaro Shomara David Ole pesa na kuona sana mudo wetagwa tuna Mike Joki na kuona sana Chris Mwanza wa Ndongo Adano Junior Lucky Girl Sherry na kuona sana Wilson K. Njoroge onjera waterere tureke sukuru okatuikania ndiretekia maitho makwa kandi no ikiora njĩtĩra nĩ ũraika ndiretekia kandi no ikiora njĩtĩra nĩ ũraika yoike na nĩ mũndũ penetratĩ nawe yoike no nĩ mũndũ ũmenyetwo atĩ nawe Chris Moreithi na kuona sana wakwĩrũ nĩanjĩraga nĩ monagwo na manisa imwe kaũnio-inĩ ngakira gĩtũmi monetwo na manisa imwe ti ũru nĩ wathiomo ngakira gĩtũmi monetwo na manisa imwe ti ũru nĩ wathiomo yoike no nĩ mũndũ ũmenyetwo thioike ndaiga joy no nĩ mũndũ 1 2 3 mata Ado watu wa Facebook wananiambia nifanye kitu alafu nyinyi mnaanza usijui kuniambia nini watu wa Facebook nyinyi si nyinyi mnaniambia nisijui nini ukaelije edi kana kamero gaku waigua andu uria marakwira guku Facebook ati huyo kweli huyo ni daktari Ndana gukorwo mu ndagĩtarĩ urorio kana we ndagĩtarĩ